ndakwira kali toro ginya riu Ngai amweke wega. Thank you. Bwana wabariki na watende mambo mema. Sasa twendeni Sunday. Amen. Nditwakinya ihinda ringi ria tugocaga Mwathani na indo iria tukite nacio na I'm very sorry. Reke twambe twanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hindi cio ona riu ni mwega na rĩo gĩtĩ-inĩ marita makwajita ũkabiru na ni honokete Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ kwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue nĩ tũmwamũkĩrĩte tũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩria ngoro citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana kwĩ na mũgeni no ũkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ na rĩngĩ ndũthomaga na ithuĩ. Tũkwenda kuoya kanya gaka gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gũkũria ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama. Asante. Tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Tuko na wageni wengine hapa, tuwapigie makofi mazuri. Tuko na mgeni mwingine pale nyuma. Tumahorero hero wega. Kwaya, si tukaribishe wageni wetu. Karibuni, karibuni wageni wetu. Karibuni. Karibuni wageni wetu. Karibuni. Karibuni wageni wetu. Karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda wageni wetu. Twawapenda. Twawapenda wageni wetu. Twawapenda. Twawapenda wageni wetu. Twawapenda. Twawapenda wageni wetu. Twawapenda. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Haleluya. Amen. Ngai wa moyo amũrathime ona tondu wa gũtũitoka gũthoma hamwe na ithuĩ. May God bless you. Na thutha wa gĩthomo no mũke tũnyitanĩre na inyuĩ. First tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai tũkĩmenyanaga makĩria. Ũngĩkorwo ũkĩte kũ nĩgwetha kanitha ũrĩa ũrĩthomaga, tũkwenda gũkũassure you that Memory PCA nĩ kanitha mwega na kanitha wĩ na maũndũ mothe mega marĩa akristo maroraga. Koguo Ngai wa moyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. God bless you. Ni tukwenda kulicognize tuna mutungatiri witu muthenya wa umuthi. We feel so much humbled to have you here na tukwenda ona yoe ku welcome thini wa kanitha witu wa PCA. Membri, karibu sana mchungaji. Asante. Situmpigie mchungaji wetu makofi. Githomo gitu kimuthenya wa umuthi kiatongorio ni mchungaji na elders na nituthiite wega. Wa mbere ni kwamba kuhoya thijo tondu twacererwo ni githomo gĩa kerĩ na nĩtũkwenda kũhoya apology tondu tuma na maũndũ maingĩ in the first service, tuma na ũhoro wa kũbatithania na ũhoro wa gĩathĩ, na nĩtũkwenda kũmwĩra atĩ ũhoro ũcio wa mathaa nĩtũraũrora na nĩtũĩ next time tũkorwo tũrĩ very punctual. Koguo kindly bear with us today. Mumetusamehea. Asante. Kama nilivyokuwa nimesema hapo awali ya kwamba ibada yetu inaongozwa na wazee na mchungaji wetu na tumeenda vyema. Coming Sunday ibada itakuwa ikiongozwa na kikundi cha Boys and Girls Brigade na muthenya wao kana wiki yao irambĩrĩria muthenya wa rũciũ and the climax will be on Sunday. So kindly parent kana aciari tukwenda kumuhoya muthenya wa kiumia mũkarehera gĩkundi kĩa Boys and Girls Brigade indo nĩgetha mahote kũruta mawĩra marĩa mabangĩte thĩinĩ wa mwaka wao. Na maka request ciana nĩ igakorwo igĩcemania gũkũ muthenya wa Juma thaa 3 nĩ magoka gũkũ na makore arutani ao nĩgetha makorwo na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa muthenya wao ũcio twakorwo tũgĩka climax muthenya wa Sunday. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũrĩ na kĩama kĩa mabata
kana pastoral session in the afternoon na nitwaritie na tukauga last Sunday ala twathomire mĩciĩ na tũgĩtũma ndũmĩrĩri atĩ andũ magoka mũthenya wa kiumia, today being that first, na ngũhopu andũ nĩmeharĩrĩirie nĩ thaa 8 ona ala tũronire on Friday, na hii mũndũ ĩko hinda hotioka Friday no wega mwĩtĩkĩro kwa kĩama kĩa mabata today in the afternoon, na nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũhe ihinda rĩega. Ũmũthĩ twĩna ũhoro wa gĩathĩ kĩa Mwathani na nĩtũĩ no tũgũkinya hau na nĩtũgũthiĩ wega. Kuma from the PCMF desk nĩ tũkwenda kũmenyithia atĩ arũme othe a PCMF kana atarĩ wa PCMF nĩtũgũkorwo tũgĩcemania kwa Mr. Kufai kana Mr. Gĩkandi gwake mũciĩ nĩgetha tũthiĩ tũhoe nake tũrĩa twenda tũkĩigua wega nĩ Baba Don, najua wengi wanamjua, na nitũbangĩte gũkorwo tũgĩthiĩ mahoya kũu ũmũthĩ thaa 11:30 na mchungaji wetu atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ni vyema ithuothe athuri othe tuthiĩ tunyitĩrĩre mũthuri ũcio ũngĩ mwenzetu nĩgetha Ngai amũhe hinya na tũkĩmũhoera kũhona kwa naihenya. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho haha kuma kũrĩ family ya Gĩkomo Jamas family, nĩ makwenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũrarũgamire hamwe nao rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao na weheani wanyu na indo cianyu na mahoya, makamwĩra nĩ maciamũkĩte na ũndũ wa ngatho, nĩ makauga Ngai wa moya mũrathime na mũtũrĩrie ngoro ĩyo ya kũnyitanĩrĩra. Nĩ mwamũkĩra ngatho cikuma kũrĩ family ya Gĩkomos, mwepokea shukurani. Asante. Our fellowship program ya wiki ino ihana tao Kiambu Road mũgathoma kwa Margaret Kĩmaro, nayo Tumaini mũgathoma kwa Nelson Ndung'u nĩ kerĩ, Bethlehem mũgathoma ũmũthĩ kwa Magi Boro Home na nĩ harĩa Rolex. Nayo Spring Valley Martin henate mũthenya kũrĩa magũthoma. Gĩtonthua North mũgathoma kwa Wandung'u at Waithaka wa Kĩhara Plot. Githunguri East tũgũthoma kwa Mr. and Mrs. Kĩhara thaa 10:30. Twĩna prayer and fasting program ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩambia mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa mweri 1 na ĩrĩkĩrĩre mweri 8, arĩ meharĩrĩria ma kũnengerana bũrũri witũ mahinda ma tũrathiĩ hĩndĩ ĩno ya ithurano, na program ĩno ĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa EVC, na mũthenya ũrĩa tũhetwo ithuĩ ta kanitha wa PCA Membri ũrĩa tũrakorwo tũkĩhinga ũhoro wa prayer and fasting nĩ mweri 4. Kwa gũtũkũ request all the members kaidere on date 4 kana mũthenya wa mweri 4 mweri wa kanana nĩ wega ũkagĩa na kahinda gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ kũrĩ Ngai mahinda marĩa tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ithurano. Naguo mũico wa program ĩno nĩ tũharĩrĩirio kesha nĩ parish itũ ya Kamĩtĩ na ĩgakorwo kuo mũthenya wa gatano na nĩ mweri mũthenya wa gatano nĩ ĩkambia thaa 3 nginya mathaa 11 cia rũcinĩ. Koguo inyuothe nĩ tũramũnyita ũgeni kana nĩ tũramũhoya mũgakorwo mũrĩ gũkũ kesha kuma thaa 3 nginya thaa 11. Twĩna kandi ya kũ-invitwo nĩ kana ya kũ-invitwo thĩinĩ wa fundraising ya one of our youth, mũndũ ũgwĩtwo Nahashon Ndung'u nĩ akwenda kũ-invite kanitha wa PCA Membri thĩinĩ wa igongona rĩake rĩa kũhothithia mbeca iria cigũkorwo cikĩmũteithĩrĩria gũthiĩ gũthoma thĩinĩ wa bũrũri wa UK, na akamũhoya mũtĩkia kũmũnyitĩrĩra na harambĩ gũkorwo gũkũ na nĩ ũmũthĩ na ĩgũkorwo ĩkĩhũrũndĩrwo kũrĩa kanitha witũ wa ayuthi, tondũ nĩ ndĩrona Nahashon arĩ haha nĩ ngũmwĩta nĩgetha oke atwĩre makĩria ma hau na agĩtwĩre mibango ihana atia. Wa mũico ũrĩa ngũrĩkia naguo nĩ ũhoro wa kũmũririkania ũhoro wa fundraising itũ. Our fundraising is still there as you can see on the screen. Ũngĩrorera screen-inĩ hena kanitha ũrĩa tũbangĩte gũkorwo tũgĩaka thĩinĩ wa mwena ũrĩa wa Gĩtambaya. That is our mission this year, ũhoro wa gwakĩra Ngai nyũmba, na nĩ tũramenya atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩ tondũ wa weheani witũ. Koguo twenda kũmũ-request kana kũmũringĩrĩria mũthĩ na mbere kwĩheana nĩgetha coming mweri 11 mweri wa 9 tũkarehera Ngai indo nĩgetha tũrũgamie kĩgongona gĩake. Na nĩ wega kũheana indo tondũ waheana itiũraga, na kũheana kwa Ngai ti mũrĩa ngoro nĩ acokagia iria twamũhe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda kũ-emphasize nĩ ũgĩkorwo ũkĩheana indo ciaku kana kũheana indo ciaku mbere ya mũthenya wa harambĩ ũkinyĩte, nĩ wega tũhũthĩre our pay bill ĩrĩa tũhũthagĩra, na pay bill ĩyo ũindicate district yaku wega, ũcoke wandĩke development nĩgetha tũhũthĩrie our treasurer wĩra nĩgetha akĩhota
guciamburania na hamwe na iria ingĩ. Koguo Ngai mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana mũthenya ũcio wa mweri 11 mweri wa 9 tondũ nĩ tũĩ district ĩrĩa mũracemanirie Sunday o andũ nĩ tũĩ nĩ mebangire ũmũthĩ na ona opportunity ĩyo ndĩrakĩgĩire nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndĩmwerethere na Gĩthweri ndikorwo ndĩ mwega mũno Gĩkũyũ. Recently nilipata opportunity ya kwenda UK for my studies, to further my studies, and also luckily I also got a job opportunity there. And we have been planning on the logistics ya ukinya na kou na kora charges ya ukinya na kou. The charges were a bit overwhelming for our family alone, na tukigĩa na idea tugĩa na fundraising nĩguo ngĩhote gũkinyanĩria kĩroto gĩakwa gĩa gũthiĩ UK tondũ nĩ ngoretwo gĩbata wa kahinda karaihu. To be brief, ũmũthĩ nĩ tũragĩbanga fundraising nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ĩgũkorwo gũkũ kanitha ĩno itũ ya youth. Na I'm sorry for the short notice. Arĩa no makorwo mena shughuli ingĩ mathaa ma afternoon day, we have a desk there. Mukigera kuna desk monire harĩa nja where you can bring any contribution. Any amount that you have will be highly appreciated. Now apart from contributions, nĩ ndĩrabatara mahoya manyu mũno mũnyitirĩre mahoya-inĩ nĩguo ũhoro ũyũ wothe ũkorwo wĩ successful. Amen. Na koguo for more information no tũkore harĩa desk-inĩ. No, we will really appreciate your support. Thank you. Have a blessed day. Tupige na Hashon makofi mazuri. Asante, God bless you. Nĩ request elder Joyce oke atutongorie na ũhoro ũcio wa indo iria tũreheire Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai, kũmũtĩĩa na indo iria tũrathimĩte nacio. Ũtarĩ oige nĩ ekũheo kana ũrore hau rungu rwa gĩtĩ gĩaku nĩ ũkuona bahasha. Wale wako na tithe tumire haha mbere. Tithe, thanksgiving, type yothe ĩrĩa Ngai aheanĩte ibuku-inĩ rĩake tũmũcokagĩrie ngatho na tũmũtĩage nayo. Karibuni. Wengine wote tusimame. Na kwa heshima nimuulize mchungaji ndio kuja atuombe. Thank you muno. Ũhoro wa kwĩrutĩra ũheani wothe nĩ atĩ nĩ Ngai ũtwathĩte tũheane indo imwe na nĩgetha cirute wĩra wake, na njugaga iria twaruta nĩ irathimithagia icio ingĩ, iria twaruta irathimithagia icio ingĩ, icio ingĩ tigithũkanĩtio nĩ cirorathimwo nĩ Ngai. Ona ũndũ ũcio ciorotereirio ũrotuĩka wa kũhinga. Ngai amũgitĩre, tũgitagĩre kumana na maũndũ matũmaga indo cianangĩke ta mĩrimũ, indo ta macira ũguo, ona kũiga kũndũ ũgatonya kĩama gwakinya hĩndĩ yaku ya kũrĩa makaga gũka. Ngai akwehererie maũndũ ta mau ũguo nĩgetha ũrathimagwo. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Ona aya angĩ tũigĩrĩre bahasha guoko gwitũ kũrĩa bahasha-inĩ. Ũheani wothe mwega umaga na igũrũ. Irathimo ciothe njega nĩwe ũtũheaga na ndũrĩ watũma twage Mwathani. Ona rĩu ningĩ kuona nĩ twarĩ haha Sunday na tũgĩũka tondũ tũtirĩ tuoka moko matheri. Ngai nĩwe twĩrĩte mũtikanae gũka mbere yakwa ũguo tondũ niĩ ndĩmũhete. No gũka tũkagũcokia gĩcunjĩ kĩnini nĩgetha Mwathani tũgũkumie na tũkwambararia nakĩo, tũgũtĩithie tondũ wĩ Ngai mũnene. Twamũrithanĩtie na icio ingĩ Ngai, ici ikamũrwo nĩgetha irute wĩra waku, ici ikamũrwo Mwathani nĩgetha itwarithie ũthamaki ũyũ na mbere. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai ithe witũ gũcirathima
etekera mwathani kurathima ndungata ciaku na aria mwathani Ngai ithe witũ maiguĩte Ngai 10 Ngai ithe witũ kĩrĩa twathĩte rehei na ithuĩ tũkarehe ona arĩa mena mũhothi wa ndũire kũrĩ na mũhothi wa ngatho na maruta marĩa mangĩ tũrutaga nyũmba-inĩ yaku Ngai tondũ nĩ kũrĩ maruta maingĩ ona rĩu tarĩ ũguo tũrabanga nginya nĩ ũndũ wa harambĩ mwathani Ngai ithe tũroririkana andũ aya matikanae kũgĩa na kwĩrira nĩ ũndũ wa gũkorwo maneanĩte indo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na gũtirĩ mũndũ wanerira Ngai. Instead nĩ gũkena tũkenaga mũno, instead nĩ kuongererwo tuongagĩrĩrwo mũno, ũgakĩũrithania maita kĩndũ na kĩngĩ tũtikanae gũtuĩka kũnyihanyihĩrwo. Mwathani Ngai ithe witũ indo icio itigithũkanĩtio na ici nĩ ciorotereirio maũndũ matiganĩte, mawĩra marĩa matwĩgiĩ megiĩ ciana citũ, megiĩ project citũ, megiĩ na mabataro kana mahũthĩro maitũ ma o mũthenya. Ngai ithe witũ na makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ bũrũri maũndũ mathiĩte maritũhĩte, Ngai nĩ twakũhoya ũcirathime Ngai, ona ũrathime bũrũri witũ Ngai, nĩgetha maũndũ marũgame, economy ĩrũgame, andũ aku matige kũgiĩka mũno. Mwathani Ngai ithe witũ moko-inĩ maku twaiga, Mwathani akĩrwo twĩrĩte nani nĩngũmũrathima, nĩngũmwehereria memenyi, nĩngũmwehereria thũ, tũkũmĩre memenyi, nyanangi, indo, maroho mothe na ũru wothe Ngai ũngĩkorwo thugundĩtwo wĩtĩkĩre gũtwehereria tondũ wĩ Ngai mũnene, no tũhithe ona ũhithe indo citũ Mwathani Ngai ithe witũ, rotũma tuone wega rĩu makĩria marĩa mangĩ twehotha ithuĩ ene, twahotha ngoro citũ, twahotha mĩtũrĩre itũ, igongona rĩgũkenagia, igongona rĩrĩ muoyo, rĩagĩa na mũtararĩko mwega Mwathani na igũrũ rĩ ũgatũtirĩra gĩthithi ũkenete, ũrotũma tuone wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho tuge Amen. mũrotherema. Amen, amen, amen. Amen. Bwana asifiwe sana mchungaji, Mungu akubariki. Amen. Nĩngũria deacons tũke na ihenya nĩ ũndũ wa gũthara mahinda, tweta district yaku tũkaga gũgwĩta maita merĩ, na nĩ tũkwambĩrĩria na Gariri district, Canaan, Gariri na Canaan, na Juda na Tumaini district. Canaan, Juda, Tumaini district. Deacon arĩa megũka makaikara meharĩrĩirie, tũgokanga na ihenya tweta district. Tumaini, Juda district, Juda, okay. No problem. Rudisha hii ya Juda hapa. Macedonia district, Githunguri West, Jerusalem, Flyover, Spring Valley Stroke, Jerusalem, Githunguri West. Nobody from Githunguri West? Flyover, Spring Valley Stroke, Jerusalem, na Macedonia. Spring Valley Stroke, Jerusalem gutire. Tuweke hapa wala nakujaga. Okay, you see. Githunguri North, Githunguri East, Githunguri North, Githunguri East, Githunguri East, Bethlehem, Kiambu Road, Bethlehem and Kiambu Road. Sifuatiwe na Githunguri South, Githunguri South. Githunguri South, Githunguri South. Na kuna Compassion box hapa
mundu ngikorwo na kindu akenda guikia haha compassion box ye haha uguo. Tusimame. Yale kuma athamaki wa mbere chapter na 19 muhari wa mbere nginya 18 na Julie Elder Eren. Ithoma rikuma athamaki wa mbere gicunjĩ gĩa 19 kuma kamuhari ka mbere nginya ga 18 na tuthome. Nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekeria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ, ngai ciakwa irothũra ona ikĩrĩrĩrie gũthũra, ingĩkaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ ihinda o ta rĩrĩ. Nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake. Agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia, nake akĩĩhoera atĩ akue. Agĩkiuga atĩrĩ, rĩu nĩnjiganĩtie, we Jehova nduta muoyo, nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra ababa. Agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ. Gũgĩtuĩka atĩ akĩhutio nĩ mũraika, akĩĩrwo ũũ, arahũka ũrĩe irio. Nake agĩgĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirwo makara igũrũ, ũhĩhĩirio makara igũrũ, ona mbũthũ ya maĩ. Nake agĩkĩrĩa ona akĩnyua, agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio, nĩgũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua. Nake agĩgĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ. Agĩgĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Horebu. Nakuo kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo. Na atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩũrio atĩrĩ, ũreka atĩa gũkũ Elija?
nake agikiuga atiri nĩ ũiru ndũire ndĩnaguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na niĩ ona niĩ nyiki no ni ĩdigarĩte na no ĩracaria muoyo wakwa iũrute. Nake akiuga atĩrĩ, tauma ũkarũgame kĩrĩma igũrũ mbere ya Jehova. Na atĩrĩrĩ, Jehova akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau, naruo rũhuho rwĩna hinya mũno rũgĩatũranga irĩma, ona rũkĩhũranga ndwaro cia mahiga, rũgĩcienyũraga cienyũ mbere ya Jehova. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ rũhuho-inĩ rũu, na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu, na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩoneka mwaki. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ mwaki-inĩ ũcio, na thutha wa mwaki ũcio hakĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija akaiguire, akĩhumba ũthiũ na nguo yake ya igũrũ, akiuma hau arĩ, akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa ngurunga. Na atĩrĩrĩ, agĩkinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ũkĩmũria atĩrĩ, ũreka atĩa haha Elija? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ ũiru ndũire ndĩnaguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora. Na niĩ nyiki no niĩ ndigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũcoke na njĩra ĩrĩa ũroimire nayo, ũkinye werũ-inĩ wa Dameski, na wakinya kuo ũitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamaka Suriata. Nake Jehu wa Nimshi ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Onake Elisha wa Shafatu wa kũu Abeli Mehola ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ tũkwĩharĩrĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngũhoya rwĩmbo rũrĩa rũinagwo gwatiai matawa manyu namba 28, tũrũgame nĩgetha tũine nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. You
na ngoro citũ Mwathani rĩu kuona nĩ watuonera kanya tũigue ndũmĩrĩri yaku Ngai mũgambo wa na igũrũ, ona niĩ ndungata yaku ũnjararie ndagũthaitha mũno, nĩgetha Mwathani kiugo gĩkĩ gĩtũgune gĩtuongere hinya rũgendo-inĩ na wĩtĩkio rũgendo-inĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twana twacokia ngatho, amen. Tuketi njoe mweke ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nĩ ngũtĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya ngoro ndĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koretwo ngĩhoera mũno mũthenya ũyũ, ona ngerirĩria mũno tũngĩũke nĩgetha tuonane na Mwathani nĩ mwega tondũ nĩ amĩkire possible. Tũkoretwo na wĩra mũingĩ, nĩ njũĩ nĩ njikaikarĩte kahinda itegũka, koretwo na tũmawĩra here and there na rĩmwe mamwe ma presbytery, mũndũ agĩkorwo arĩ nja hanini, na no Ngai nĩ mwega. Ndakena nĩ kũmuona mũno. Bwana asifiwe. Ndamũmicaga mũno, to be very honest, ndamũmicaga mũno.